Tũhĩĩ marutaga wĩra mwega na kũmahe mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ. Nĩ ndakũnyita ũgeni thĩinĩ wa mohoro gĩtaũ njĩtagwo Mũmbi wa Wanyoike, mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko etagwo Wangũi wa Mwangi. Aikari a itũra rĩa Ndũĩ-inĩ mwena wa Icĩcĩ Kangema kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ makaĩte kumana na kwĩgucia gwa ũthii wa na mbere kuma hĩndĩ ya wĩyathi. Mwandĩki witũ Wambũi wa Mwangi nĩ acerete itũra-inĩ rĩrĩ na rĩu reke tũnyitanĩre nake ĩmwe kwa ĩmwe akĩaranĩria na aikari a gũkũ. Wambũi, ngwĩhoka nĩ ũranyamũkĩra wega, mwaro nĩ waku ũkorwo ũgĩtwĩra ũhoro wĩgiĩ itũra rĩrĩ. Ndĩrakwamũkĩra na njĩra ĩgwete na gũkũ kaunti ya Murang'a twĩ thayũ twĩ itũra-inĩ rĩtagwo Ndũĩ-inĩ, gũkũ nĩ mwena wa Icicĩ Kangĩma mwena wa Murang'a, na tũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa ũhoro wĩgiĩ macani, no ĩyo nĩ ndeto tũkũrehe hwaĩ-inĩ. No kahinda-inĩ gaka ndĩrenda twarie mathĩna marĩa magũmĩire aikari a Ndũĩ-inĩ itũra rĩrĩ. Marauga gũtirĩ na barabara, gũtirĩ na maĩ, gũtirĩ na thitima, na mũno makĩria makauga matiramenya haha hao gatagatĩ nĩ ta hagucanagĩrio, matiramenya kana me mwena wa Kangĩma kana me mwena wa Kĩgumo. Ndĩrenda kwambĩrĩria na mũthuri ũrĩ haha, rĩtwa rĩaku na njĩra nguhĩ tũhe ũhoro wĩgiĩ thitima. Marĩtwa makwa njĩtagwo Ndwaru wa Mwangi na ndĩ wa mũikari wa gũkũ Ndũ-inĩ. Ithuĩ thĩna ũrĩa twĩ naguo nĩ wa thitima. Waya ĩno mũrona haha ĩkinyĩte yekĩrirwo haha mĩaka kenda mĩthiru kuma ũmũthĩ, na hakĩhandwo transformer na haha mĩaka ĩyo kenda mĩthiru. Tũtirĩ tuona thitima, no waya ciekĩrirwo, transformer ĩkĩhang'wo hau, tũtũre tũmĩroragĩra ta mbica, tũkĩrwo twĩke wiring, tũgĩka, ĩgĩikara, ĩgĩikara, tũkiumania na kũgũra solar, tũkĩmĩnyitithania na wiring ĩrĩa. Solar ĩrĩa gũkũ nĩ kwa heho, koguo kwagĩa heho tũtionaga TV, kwagĩa heho tũcokagĩrĩra tũgwatĩra. Koguo rĩ, nĩ tũrenda kũmenya atĩrĩrĩ, mĩaka ĩyo yothe, mĩaka kenda rĩ, transformer rĩ, yacurio rĩ, ĩtũteithagia na kĩ? Kĩrĩro gitũ nĩ atĩrĩrĩ, korwo no tũgĩe mũndũ ũngĩtwakĩria thitima ĩyo rĩ, matũraga mokaga, o moka magatwĩra twĩke wiring. Twapuraĩte makĩria ya maita ikũmi. Gũkũ tũiguaga twĩ Kangĩma, no nĩ kũigua. Karibu, karibu maitũ witũ na njĩra nguhĩ rĩtwa, na ndaigua ũkiuga gũkũ gũtirĩ gwagĩandĩkia mohoro, ta tũhe kaũndũ kau. Ha marĩtwa njĩtagwo Lucy Njeri Wanyamũ. Wa mbere nĩ gũcokeria andũ a media ngatho. Ithuĩ tũtirĩ tuona andũ a media gũkũ rĩngĩ, kana tiguo andũ a andũ-inĩ? Nĩ ũhoro wa ma na nĩ tũkenete mũno mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ ona niĩ ngwaria ũhoro wa thitima, wa mbere njuge o ũguo mwaria ũcio auga, thitima ici ciacurio gũkũ tene mũno na ithuĩ tũtirĩ twaciona. Koguo tũngĩtũma o mũndũ ũrĩa ũngĩhota gũtuonera MP witũ ũrĩa twathurire, Bwana Kĩgano, amwĩre nyamũ ici either ciĩkĩrwo kana cimunywo macokie kũrĩa macirutĩte, tũikare tũtarĩ. Nĩ twaria ũhoro wa barabara, karibu sana. Ndaigua ũkĩnjĩra gũkũ nakuo bara, na nĩma nĩ ndoka na bara ĩyo ndona nĩ njũru, no nĩ ndĩrenda kuga thirikari nĩ ĩratwakĩra Mau Mau Road. Ĩno nĩ part kana nĩ gĩcunjĩ kĩmwe kĩa Mau Mau? Nĩngũgũtarĩria, niĩ njĩtagwo Joakim Kamau Kĩhara, na niĩ njiarĩirwo Icicĩ, ngarererwo gũkũ, na rĩu ndĩ mũthuri. Barabara ĩno nĩ ithuĩ twenjete, twamĩhingũrire na moko maitũ, na twarĩkia kũhingũra nĩ ũndũ wa by center ici. Barabara ĩno ona tũhiga tũtũ ũrona nĩ gũthaithana tũthaithanaga gwa KTDA gĩthambo tũitĩrwo tũthondekerwo barabara, na nĩ wona ũrĩa ĩhana kuma Icicĩ by center. Barabara ĩno ĩikũrũkĩte ũguo ĩgathiĩ ĩkahutia Mau Mau Road. Mau Mau Road ĩ rũgongo rũrĩa ndĩrahutio rĩu rĩ, ngauga atĩrĩrĩ, ithuĩ rĩ nĩ tũcagũranaga, tũkĩraga thaa 11 gũcagũrana, no tũtirĩ ũteithio tuonaga. Ihoya rĩakwa rĩ, korwo no tũthondekerwo kabarabara gaka rĩ, na kĩhoto nĩkĩo tũrathire kũrĩa, tondũ twathiĩ kũrĩa, twathiĩ Gacarage, nĩ tũgũthondekerwo barabara ĩno ĩhutanie na Mau Mau Road. Nĩ wega. Nĩ wega. Maũndũ macio megiĩ arĩmi gũkorwo makĩenda kũrutwo gĩthambo gũthiĩ Gacarage tũgũkorwo tũkĩmaria ũtukũ wa ũmũthĩ, na koguo mwĩroreri wa Kameme TV tũnyitanĩre nawe mũtambũrũko-inĩ wa mohoro tũkorwo tũkĩaria ndeto icio. Handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ Alfred Maina kuma itũra rĩa Ndũĩ-inĩ mwena wa Icicĩ Kangĩma Murang'a, wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya ka ũhoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa no Wambui Mwangi wa Wokabi. Ngatho Wambui hau nĩ gũtũrehera riboti ĩyo ya kuma Kangema Iceci. Andũ ana nĩ makuire thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ itoi mwena wa Kapedo kaunti-inĩ ya Turkana, na agĩkĩra gĩkonde kana agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde mũnini wa cibũ mwena ũyũ Mercy A. Smith. Nĩ ahũthũririe atĩ maroragirwo arĩa maroragirwo nĩ arutwo megũthiĩte kuna ngũ, ũndũ ũrĩa ũtũmire kana ũtumũrire hahu mwena ũyũ gũkũ atongoria magĩkũmithia ndeto ĩno. Tharĩkĩro ĩno yũkĩte thikũ nini tu thutha wa mũtabarĩri wa mĩhang'o ya thirikari mwena ũyũ George Natembeya gũtabania mũcemanio wa thayũ mwena ũyũ. But it seems there are some politicians who are out to scuttle the peace process. And going by the statements that were made during the Kapedo, you can notice the statements of some leaders that they still harbor some hate. They still are not ready to embrace this peace. And this can be confirmed by all the leaders that were there, including the regional commissioner. He was there and he had every speech. They needed to have taken action. They needed to have summoned this particular person and tell him, no, we've decided to embrace peace and we have to go in that direction. Tukiuma Kapedo tuthie riu nginya kuria kaunti-inĩ ya Kiambu, kuria igongona rĩa kugĩra ũhoro ũrĩa ũrarĩ mũnini wa ndagĩtarĩ mũnene thibitarĩ-inĩ wa Thika Level 5 kaunti-inĩ ya Kiambu Jacqueline Njoroge nĩ rĩratabanirio mũthenya wa ira thibitarĩ-inĩ ũcio, rĩrĩa atanyĩtwo kũhurũkio mũthenya wa rũciũ mwena wa Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a. Ndagĩtarĩ Njoroge arakuire kumana na mũrimũ wa COVID-19 na arakoretwo akĩamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta University. Wambui wa Njũgũna na riboti makĩria. And because he lives, I can face tomorrow. Nĩ igongona rĩa mwanya rĩrĩa rĩratabanĩirio thibitarĩ-inĩ wa Thika Level 5 rĩa kugĩra ũhoro ũrĩa ũrarĩ mũnini wa mũrigitani mũnene thibitarĩ-inĩ ũyũ Jacqueline Njoroge, ũrĩa wakuire mũthĩ wa Jumamothi kiumia kĩhĩtũku thutha wa kũgũmĩrwo nĩ ndwari ya COVID-19. Arĩa mararutithanagia wĩra nake nĩ mamũganĩte makiuga nĩ mũndũ ũrarĩ na kĩyo wĩra-inĩ wake na wĩrutĩri wake ũrarĩ wa mwanya, makiuga nĩ morwo nĩ mũndũ wa bata ũratemete itemi inene rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ. To lose such a dedicated member of the medical fraternity, Jackie arerutagĩra mũno kũrĩ kũrigita andũ, gũtirĩ kĩndũ araigaga ndekũgeria, kĩndũ gĩkũmũcinda aigaga let me try, reke ngerie tuone harĩa tũgũkinyania. Ũrakorwo na gĩkeno akĩruta wĩra ũrĩa ararutaga, ũrahotaga kũnyitithania andũ na makahota gwĩka maũndũ manene. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Kiambu ndagĩtarĩ Patrick Nyaga, rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ nĩ rwagĩrĩirwo kũrorwo na njĩra njega kuona arigitani nĩo marĩ ũgwati-inĩ mũnene wa kũnyitwo nĩ COVID-19. Ndoto yake ya kuonania na kutunyitithania ithuothe pamwe kuma we are like five organizations not even working in the hospital na kwirutira kuu nituramenya we shall make it and we shall nitukumituma igie na kio muno no ngoro-inĩ nĩtũrarĩra ĩkĩra maski yaku, wewe ĩkĩrĩre maski yaku, ũngĩhota kuua kasanitizer gaku tafadhali kua tũmaĩ tũhiũ na tũtũ nĩ tũmaĩ tũhiũ nguĩte ya. Mwĩrĩ wa Jacqueline ũtanyĩtwo kũhurũkio mũthenya wa rũciũ mwena wa Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a, o rĩrĩ arigitani mahoete thirikari kũmateithĩrĩria na matharaita mega ma kwĩgitĩra homa ya korona. Eternal God, for it is at your summons that we Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Ndagĩtarĩ Jacqueline Njoroge, ũromama kwega kuraga. Gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩa NEPHAD nĩ gĩkinyĩtie kaunti-inĩ ya Kirinyaga kĩgomano-inĩ gĩa kerĩ gĩa kũheana riboti ĩgiĩ ũthii wa na mbere wa bũrũri. Gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩrĩgĩrĩirwo kwambĩrĩria icera kaunti-inĩ ciothe 47 nĩguo gũtigĩrĩra tabarĩra cia ũthii wa na mbere nĩ ciatwarithio na njĩra njega, o ũndũ ũmwe na gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ wathomithio ciĩgiĩ ũtongoria mwega. Mwandĩki witũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga Wainaina wa Kĩariĩ nĩ ararũmanĩrĩra na ũndũ ũyũ na rĩu Rĩu reke tũnyitanĩre nake. Wainaina, ndĩrenda ũtuĩrie ũhoro ũrĩa NEPAD ugĩte ũhoro wa kũnyabara ũthii wa na mbere kaunti-inĩ ya Kirinyaga, na nĩ ũndũ ũrĩkũ maugĩte wĩgiĩ kana ũndũ wa mwanya wĩgiĩ kaunti ĩyo. Thengiũ mũno Mũmbi wa Nyoike kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga. No tũgĩthiĩte na mbere na njĩra njega, na toguo wagĩgĩkorwo gĩgĩtarĩria atĩ gĩkundi kĩa NEPAD me gũkũ, na gĩkundi gĩkĩ gĩgĩkoragwo rungu rwa Treasury na Planning kuma thirikari-inĩ ya kĩbũrũri, kũrĩa magĩkoretwo magĩgĩthiĩ magĩgĩthũrimaga ũrĩa maũndũ magĩikaire, ũndũ ũmwe na gũgĩthomithia mũingĩ harĩ kũragia ciũria atongoria ao na gũkĩmenya thirikari hihi nĩkĩ ĩkĩte. No kwa ihinda rĩrĩ ndĩrenda twaranĩrie na mũrũgamĩrĩri ũmwe wa gĩkundi gĩkĩ, nĩwe Njaũ Kĩmemia. Hihi akorwo agĩtũtarĩria hihi icera rĩa mũthenya wa ũmũthĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Mũthenya wa ira mararĩ kaunti-inĩ ya Kitui, rũciũ me kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Hihi nĩkĩ gĩkĩ mareka? Karibu sana Njaũ, hihi ũgĩtũtarĩrie hihi nĩ maũndũ marĩkũ macio mũragĩkorwo mũgĩthiĩ mũgĩgĩkaga, na nĩkĩ gĩkĩ mũragĩthũrima hihi gũkĩrora ũtongoria ũgĩkinyĩte na ũhoro wa gwĩthomithia mũingĩ? Thengiũ mũno. Marĩtwa nĩ Njaũ wa Kĩmemia. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩ gũkũ Kĩrĩnyaga na tũgũkĩte na riboti ya ũthuthuria ya ũtongoria yekĩtwo nĩ African Union na African Peer Review Mechanism, nĩyo tũkwaragĩrĩria na mũingĩ wa gũkũ Kĩrĩnyaga. Na hihi ngĩhutia mamwe marĩa marĩ riboti-inĩ ĩno, nĩ atĩ bũrũri witũ nĩ wagathĩrĩirio na mũno mũno mũgathe President Uhuru Kenyatta nĩ tondũ wa ũtongoria mwega, ũhoro wa kũrehe thirikari cia matũra na kũhe mũingĩ mweke wa gwĩthurĩra maũndũ marĩa mekwenda mothii wa na mbere matũra-inĩ mao. Rĩu na kwĩ maũndũ maingĩ, nginya maũndũ ma M-Pesa marĩa twĩrĩtwo nĩ twĩkĩte wega, na motongoria kũheana gĩthomo gĩa bũrĩ kĩrĩa primary na secondary schools iria citarĩ cia boarding, rĩu na maũndũ mangĩ maingĩ. No ningĩ kũrĩ maũndũ mangĩ marĩa marĩrĩirio marĩa tũtakoretwo twĩkĩte wega, maũndũ megiĩ ungumania, maũndũ megiĩ wagi wa mawĩra kwĩ mbeũ njĩthĩ, maũndũ megiĩ ũhoro wa kũiganania jinsia cierĩ, atumia na arũme, maũndũ-inĩ ma thirikari na motongoria. Rĩu macio nĩmo mamwe ma maũndũ marĩa tũkwaragĩrĩria. Rĩu ũndũ ũrĩa ũngĩ twĩkĩte nĩ atĩ nĩ twĩ na mũbango wa gũthuthuria na gũthũrima ũtongoria matũra-inĩ, nĩguo ũretwo County Peer Review Mechanism. Ĩno ya mabũrũri ĩtagwo African Peer Review Mechanism, neyo ĩkoragwo ĩgĩthũrima presidents. Ĩno ya matũra ĩgũkorwo ĩgĩthũrima governors, nĩgetha mathuthuranie, nĩgetha mũndũ agakiuga maũndũ marĩa ekĩire mũingĩ, na mũingĩ naguo ũgakorwo na mweke wa kuga maũndũ marĩa ũkenetio nĩmo na marĩa ũtakenetio nĩmo na Kĩũria kĩa mũico tũgĩkĩrĩkĩrĩria, Njaũ, hihi ũtwĩre inyuĩ mũgũkorwo mũgĩgĩthũrima magavana atĩa, tondũ tũrakĩona kũrĩa maragĩthũrimwo ikundi ici ingĩ irakĩheana namba, marakiuga rĩngĩ nĩ kũrĩhwo irĩhĩtwo, na tũkona mũbango ndũrarũmĩrĩrwo wega, tondũ rĩngĩ ti wĩra ũrĩa mũndũ arutĩtwo na ihenya nĩ ũndũ wa mathaa? Ĩĩ, nĩ tondũ ithuĩ twĩ agency ya thirikari na nĩ tũhutanĩtie na agencies nyingĩ. Tũrenda gũkorwo na ũthuthuria wĩgwete na ũtarĩ na maũndũ ma ungumania. Koguo ũthuthuria witũ na ũthũrimi witũ nĩguo wa bata makĩria, nĩ tondũ nĩ ũndũ twĩtĩkanĩirie na thirikari cia matũra na thirikari nene na ikundi cia mũingĩ. Thengiũ mũno. Ũcio etagwo Njaũ Kĩmemia, nĩ ũmwe wa arũgamĩrĩri a NEPAD arĩa megũgĩkinyĩte gũkũ kaunti-inĩ, NEPAD arĩa megũgĩkinyĩte gũkũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, hihi harĩ gũgĩtabarĩra maũndũ marĩa megũgĩkorwo magĩkĩrũmĩra, o ũndũ ũmwe na gũkĩrora maũndũ marĩa thirikari cia matũra iragĩka na gũgĩthomithia mũingĩ ũhoro wa gũkĩũragia atongoria ao ciũria, atĩ mũtongoria athurwo ndakũingĩra wabici na wĩra wake ũrĩkĩrĩre hau, no egũthiĩ na mbere na gũgĩtungatĩra mũingĩ ũrĩa wamũthuria. Kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Mũmbi wa Nyoike, ngũcokerie mwaro. Nĩ njĩtagwo Wainaina wa Kĩeriĩ. Ngatho Wainaina wa Kĩariĩ kuma mwena wa Kirinyaga. Mũikari wa Kirinyaga na kũrĩa kũngĩ nĩ wakĩigua ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩũria ciũria atongoria aku, nĩguo menye ũrĩa ũthii wa na mbere wa kwanyu ũgũtwarithio. Mũtongoria wa kĩama gĩa ANC Musalia Mudavadi nĩ athingatĩte thirikari na atongoria othe gũcenjia mwerekera wa maũndũ na gwĩkĩrĩra kũhũrana na kĩng'ũki gĩa COVID-19 ihinda-inĩ rĩrĩ, makĩria kuona namba cia arĩa mararwara na gũkua kumana na mũrimũ ũyũ ĩkoretwo ĩkĩambatĩra o mũthenya. It's important that the country focuses on this pandemic. We keep on digressing. Whenever there is a critical issue on the table, we see people digressing and moving over to issues that are of less importance. We must save lives. That is the first thing. Save the people first, and then other things can come. We are not doing very well as a nation in terms of putting emphasis where we should. We are seeing so many losses, and we don't know. We may get statistics, but can you imagine those who may be perishing in the rural areas without people even realizing that it was COVID? And then the transmission can continue. So we are living in extremely difficult times, and I would really urge that we refocus, because we are, apart from what is happening now, we are also beginning to enter the festive season. That is the Christmas season. And clearly, if we do not put sufficient emphasis, even what we talk about schools opening in January, we could end up being in a very serious crisis. Because during this break, people might go into a celebration mood, and in the process, the crisis could worsen. Tukiuma kuma kwi Musalia Mudavadi tuthie nginya kuria Ukabi-inĩ kuria gavana wa kaunti ya Narok Samuel Tunai nĩ athingatĩte mũingĩ wa kaunti ĩyo kwaga gũtabania magongona ma kĩũndũire ũndũ ũmwe na gũbanga mĩcemanio mwena ũcio kuona wongerereku wa mũrimũ wa COVID-19 no ũrathiĩ na mbere ũgĩtheremaga noguo kũmoria mathingate mawatho na mĩtaratara ya kwĩgitĩra na COVID-19. Akiaria ihinda-inĩ rĩu, County Commissioner wa mwena ũcio Evans Achoki augĩte honge cia ũgitĩri nĩ ciambĩkĩte mĩriũngũ mathukuru-inĩ na thoko-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra mũingĩ wa kaunti ĩno nĩ wathingata mĩtaratara yothe ya kũhũrana na homa ya korona. Katika kaunti hii ndio mwezi ambaye kunakuwa na sherehe nyingi za marriages na pia initiation ceremonies. Na unajua mahali kuna hizo sherehe watu wengi huwa wanakusanyika, na ndio unakuta saa ingine kwamba hapo ndio kuna break up ya ile masharti ambaye Wizara ya Afya na serikali kuu yote imeweza kusema ya kwamba lazima izingatiwe. Kwa hivyo yale ambaye tumesema leo zaidi ni kwamba tunataka enforcement. Tunataka kuona ya kwamba watu waweze kutii sheria ama maagizo ambaye serikali kuu kupitia Wizara ya Afya na hii kamati ya county government ambaye tuko kama county government na national government imeweza kueleza wananchi. Tumepanga mkutano Jumatatu hapa Narok ambaye tumeita wabunge wote na senator na ma-DC wote kuja kujipanga kwa sababu ya kufungua shule. Tumekubaliana leo, siku ya leo, ya kwamba kama huna mask hakuna huduma yoyote ambayo utakayopewa kwa ofisi yoyote ya serikali kuu ama ofisi ya serikali ya county. Pili, tumekubaliana ya kwamba kuanzia sasa yule ambaye hajavaa mask atashtakiwa. Tumekubaliana vile vile ya kwamba tutakuwa tunaangazia mashule zetu. Thengiũ mũno Mũmbi wa Wanyoike, na tũragũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma thibitarĩ-inĩ wa Nakuru Level 5. Thibitarĩ ũyũ nĩguo thibitarĩ ũrĩa mũnene thĩinĩ wa kaunti ya Nakuru, na ũrĩa ũkoretwo makĩria mũno ũkĩamũkĩra namba nene ya arwaru a COVID-19 kana arĩa marakĩrĩ na homa ĩno ya COVID-19. Na harĩa tũrũgamĩte o mita cia hinga ta 200 nĩho hakoragwo na ward ĩrĩa ya isolation, na ĩrĩa arwaru a COVID-19 makoragwo makĩrigitĩrwo. Na ũmũthĩ kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere kana kĩrĩa gĩtũrehete haha nĩ atĩ thibitarĩ ũyũ nĩ ũtanyĩtwo gũkorwo ũkĩamũkĩra indo cia kana matonyo ma marĩgĩtarĩ ma kwĩgitia kĩndũ gĩgwĩtwo kũgwatwo nĩ mũrimũ ũyũ wa COVID-19. Na harĩa tũrũgamĩte ihinda rĩthiangu o rĩrĩa o ihinda rĩtathiĩ ihinda rĩthiangu o rĩrĩa mũrimũ ũyũ wakoretwo ũkĩambĩrĩria, no gwakoretwo na mũbango o ta ũyũ, na ũrĩa wakĩrehetwo nĩ kĩndũ gĩgĩtwo Kenya Covid Fund Board ũnyitanĩri na bengi ya Equity, kũrĩa magĩũkĩte gũkorwo magĩteithĩrĩria kana makĩheana matonyo ma kũrĩ arigitani thĩinĩ wa thibitarĩ wa Nakuru Level 5. Na ihinda-inĩ ndĩrona kũrĩ na box iria ikĩrĩ hakuhĩ nani kana irĩ thutha wakwa, na iria hihi tũrakĩrĩria nĩ imwe wa iria igĩkuĩte matonyo marĩa matanyĩtwo gũkorwo makĩneanwo kũrĩ arigitani thĩinĩ wa thibitarĩ ũyũ. Nĩ ndeto kana nĩ ikinya rĩroka o rĩrĩ gũkoretwo na makaya thĩinĩ wa bũrũri mũingĩ, makĩria mũno marĩgĩtarĩ magĩteta wagi wa matonyo ma kwĩgitia, angĩ magĩtetia o nginyagia gũkorwo makĩruta wĩra harĩ kũndũ hatĩka-inĩ ya kũgwatwo nĩ mũrimũ ũyũ wa COVID-19. Tũkehoka atĩ ĩmwe nĩ ikinya rĩa gũkorwo makĩneana hiyo na matonyo marĩa makinyanĩire, amu kũrĩ nĩ koretwo nginyagia na mateta ma atĩ mamwe wa matonyo marĩa makoretwo makĩhũthĩra ti makinyanĩru na maya gũkorwo makĩmaiga ũgwati na gũkorwo makĩgwata mũrimũ wa COVID-19. Nĩ ũkũririkana ona ihinda rĩthiangu ta rĩa wiki ta 3 hĩtũku ũguo, o thĩinĩ wa thibitarĩ wa Nakuru Level 5 no kwarĩ na ndũmĩrĩri yakoretwo ĩkĩrutwo ĩkĩrekererio nĩ maabitha a ũgima wa mwĩrĩ a gĩkĩro gĩa clinical officers na manathi, magĩtetia kwagi wa matonyo marĩa magakorwo makĩhũthĩra thĩinĩ wa thibitarĩ ũyũ. Na nĩ ndeto twagĩkorwo tũkĩrũmanĩrĩra na ĩkiuga thirikari ya Nakuru ĩkiuga nĩ makoretwo makĩmanengereria matonyo marĩa mabatiĩ gũkorwo makĩhũthĩra thĩinĩ wa wodi, oro ũndũ ũmwe na marĩgĩtarĩ arĩa kana arĩa makoretwo maabitha a ũgima wa mwĩrĩ arĩa makoretwo makĩruta thĩinĩ wa wodi cia isolation kana iria cia keheri-inĩ, nĩ makoretwo makĩamũkĩra matonyo marĩa magĩrĩire. Na hihi ikinya rĩrĩ kana ikinya rĩrĩa mũthenya wa ũmũthĩ na rĩa kũheana matonyo maya nĩ gũkorwo hihi rĩgĩkinyũkithia thirikari ya kaunti ya Nakuru ikinya mbere rĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo magĩthaya marĩgĩtarĩ arĩa marĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũrigita na gũtangĩkĩra arwaru a COVID-19. To thibitarĩ wa Nakuru kwĩna thibitarĩ, to thibitarĩ wa Nakuru Level 5, kwĩna thibitarĩ ta wa Langalanga, kwĩna thibitarĩ wa Naivasha na mathibitarĩ mangĩ ma thirikari kana ma mũingĩ marĩa makoretwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ kwamũkĩra arwaru a COVID-19. Tũgakĩũka nĩ megũkorwo magĩtanya megũkorwo hihi makĩamũkĩra matonyo maya nĩguo arigitani makorwo makĩĩgitia nĩguo kũhũrana na gũtherema kwa homa ĩno ya COVID-19. Na makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ marĩgĩtarĩ makoretwo magĩteta, na rĩrĩ nginya ũmũthĩ tũtanyĩte gũkorwo hihi gũkorwo na igongona mathaa-inĩ macio ma hwaĩ-inĩ ya gũkĩririkana marĩgĩtarĩ arĩa makĩrĩkĩtie kũũrwo nĩ mĩoyo yao itemi-inĩ kana mũhari-inĩ makĩrigita arwaru a COVID-19 arĩa makĩhatĩrĩirio nĩ kĩng'ũki gĩkĩ gĩa COVID-19. Nĩ tũtanyĩte ũtongoria wa bodi ĩyo nĩ ũgũkorwo ũgĩkinyia haha, oro ũndũ ũmwe na gavana wa Nakuru mũndũ ũgwĩtwo Lee Kinyanjui, rĩrĩa tũkoretwo tũgĩtanya kwa ihinda rĩnene mũno akorwo akĩanĩrĩra ũhoro wĩgiĩ mĩtaratara mĩerũ kana mĩtaratara makĩria ya kũhĩtana kĩng'ũki gĩkĩ. Tũtiũĩ kana hihi ũmũthĩ nĩ ũgũkorwo akĩoha mweke ũcio gũkorwo akĩanĩrĩra kana nĩ ũgũkorwo akĩheana hihi ndũmĩrĩri ya mũrũgamo wa kĩng'ũki gĩkĩ ũrĩa ĩhana thĩinĩ wa kaunti ĩno. Riboti ĩno tũkorwo tũkĩrũmanĩra nayo mwĩroreri wa Kameme TV, na tũkorwo tũgĩkũharĩria mathaa-inĩ macio mangĩ ma hwaĩ-inĩ gũkũrehera kĩrĩa gĩkoragwo gĩgĩthiĩ na mbere haha, na mĩario ĩgũkorwo ĩkĩario haha, na tũkorwo tũgĩkũrehera riboti ĩyo mohoro-inĩ maitũ macio mangĩ maitũ ma hwaĩ-inĩ. No kwa ihinda rĩrĩ ngorwo ngĩgũcokia mwena ũngĩ wa studio kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũmbi wa Wanyoike, rĩtwa rĩakwa ngetwo wa Ng'ombe wa Maina kũrĩ we Mũmbi. Ngatho wa Ng'ombe wa Maina kuma mwena ũcio wa Nakuru County, na tũgakĩona no mũrathiĩ na mbere na gũkĩhang'ĩrwo, koguo andũ magĩthiĩ na mbere kwĩmenyerera na ũmenyerere mũndũ ũrĩa ũngĩ. Hau niho twatirihĩra mohoro maitũ. Ngatho mũno nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. Tũrĩcoka gũcemania rĩngĩ ciarĩkia kwĩhanda thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Ũririkane gũtirĩ mũndũ ũtahĩtagia, nĩkĩo karamu gakoragwo na raba. Njĩtagwo Mũmbi wa Wanyoike, mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko nĩ Wangũi wa Mwangi. Tindia wega na ũririkane wĩ wa bata.